Mama Pateresia meseji zako nimezipokea, zalimika sana urazera tionyonaga koroga-ine gwaku thakame kahaica urazera tionyonaga koroga-ine gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Mama Pateresia meseji zako nimezipokea, zalimika sana urazera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica urazera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka. Mama Pateresia meseji zako nimezipokea, zalimika sana urazera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica urazera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Mama Pateresia meseji zako nimezipokea, zalimika sana urazera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica urazera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga